ukugeithia andu acio ayothe a kanitha na timu ira yothe ramutwarite tani marugame ugamai andu aria turari kuria Naivasha ugamai tokoretio ni amamu wa Irungu na wa Gatiba ugamai inyuothe na Gatiba Saturday turagutwara ni parento tugathi kuhaga tongora atutikari hafea tukaihura hau koguo uruge irio nyingi ni tugoka. Asanti hurirai andu ayothe maramutwarire ruhiru wega. Thank you so much. Mucoke muikare thi geithia andu a Ngai ucokie ngatho. Mwathani agocwo kanitha yakota kwaria. Mwathani agocwo ndire ndoka haha ringi na Bishop na aria tu yes nikaugaku Bishop ndanyiha muno mbere yaku na mbere ya Ngai. Ni ndire undu ndahota kuga ni undeithitie itura ritu ni undu wa kundwara. Ui Ngai arokurathima. Amen. Na uru ungigakorwo wi mbere yaku ndukana gukinyirire. Ningenete nyumitio thimu nyingi muno thutha ona nginya mutumia uria uratuikaga ni wa Bishop arugire ni ekwenda nginya guka guku nigiko kiri urekire. Bishop ona bare ngigakorwo hana mwaki turikoragwo hau nawe ona eni uwi riria yarituha niguo ndokaga tene. Mwathani agocwo. Reverend nigwendete my mom nigwendete muno ndire ndoka haha ni ndagoca Ngai muno ni undu wa guka haha na ni undu wa JCM damu na nigenete muno ni undu wa andu aria marandwarire na aria maranyitirire na aria marahoeire. Ngai witu aromurathima. Na kungikorwo gutiri undu hihi Ngai anona mwikite wega akamuririkana ni undu wa muthenya wa ira. Nigwenda kugwetia kibungo kimwe tu kia rwimbo yoke njikare thi na Bishop riri uraririe haria uroiga mwana ndahuragwo na gakibui nie ndathi kuria kuranyorokire ona tutinane na ndagika 30. Ngai witu arokwenda muno reke hutie kibungo kimwe na ndahutia njikare. Ngai witu aromurathima na ature amwendete. Ni muranyonirie wendo itari ndonio kuma riria ndaciarirwo. Guheana ndeto ciaku Ngai wakwa ndimugathiririe kuona ni muthamaki munene na ndagwita ndajiruaga. Guheana ndeto ciaku Ngai wakwa ndimugathiririe kuona ni muthamaki munene na ndamwita ndajiruaga. Thank you so much. Na riu no ndihoe na gitio giki ithuothe turugame na maguru maitu na praise team ikorwo gituhe chorus ciganona nigetha tukaribishe ndungata ya Ngai tugie na uwepo mweru nigetha twambe atwaririe ayukie ciana acoke atutwarithie hau hangi na mbere. Hariria ngoro yaku, hariria meciria maku. Watu wasimame tafadhali. Koguo ithuothe turugame nigetha tukaribishe our bishop, our dad nigetha oke haha nigetha aturehere mugate atuyukirie ciana citu na ni njui ni heguthi wega. Praise team. Wewe Ngai monene ma na gotire
Ngai onge tawe, wewe Ngai monene mana na gotire. Ngai onge tawe, Wewe Ngai monene mana na gotire. Ngai onge tawe, wewe Ngai monene mana na gotire. Ngai onge tawe, wewe Ngai monene mana na gotire. Ngai onge tawe, monene mana na gotire. Ngai onge tawe, wewe Ngai monene mana na gotire. Ngai onge tawe, nitwagutia muno we Ngai munene ma. Riria warageria Musa nigetha thia karute ciana cia Isiraeli ukombo-ini, ni akuririe tondu ni wa nduma andu acio gukora Misiri ngumera ndatumwo no we ukimera go and tell them that I am who I am. Unene ucio waku nitutambũrĩte muno, ukaru ucio waku nituwĩkĩrĩire muno, na nikio tutamakagio ni mathĩna tondu matingĩneneha magũkĩre. Nikio tutamakagio ni ruo tondu rutingĩneneha rũgũkĩre. Ona nokio tutamakagio ni Shaitani tondu ndarĩ hĩndĩ akaneneha agũkĩre. Riu twakũrutĩra igongona rĩrĩ Mwathani, tũgĩkũnengera mweke ũyũ nigetha ũnyite mĩgwate ngoro cia andũ aya, meciria mao na ngoro ciao ciothe ihororerwo wendo-inĩ waku, tondu we nĩ wendete andũ aya. Ugaga we nĩwe ũmenyaga irĩma-inĩ kũrĩa gwokĩ nĩ ndũru cia nyamũ iria ikoragwo kũu,
niwe uragia mbura andu aku makona gia kuria nacio nyamu iria wombire onacio ikona gia kuria we wi Ngai muthemba uria mwega riu gitikire Mwathani tuhorere wega-ini ucio waku we ugaga ithui no tuiganire ruhi-ini rwaku uguo ni kuonania ithui tutire murigo hariwe ona riria tukuhitiirie we ni utwitaga ukoigane makwina wihia no ukai ciana ciakwa nigetha tucire no gatwitikiria ati tungigucokerera nawe ni ugutucokerera riu ni twagitembũranga ngoro citu twatigana na nguo citu nigetha ngoro-ini citu kuoneke itura riria ringikenia na rikenio ni njui na ithima iria cithimukaga kuo. Thank you Mwathani, kiumia kigima ni uratumenyereire tutinakwira bara iria cianakwira aria angi tutinakwira mawira-ini maria manakwirwo ni aria angi tutinakwira migunda iria yanakwirwo ni andu aria angi na nikio tukire nyumba-ini yaku ona gutari maundu maingi tugucutira igongona ria ngatho kiamukire ngatho ici citu kiamukire ngatho ici citu Mwathani ni twakuhe ugoci wothe ni twagucokeria gitio giothe ni twakugoca we Mwathani ni tondu wi mwega in Jesus name. Hallelujah, amen. Hallelujah JCM, hallelujah JCM. Asabe tidika mundu ucio ngiumwire we ni we JCM mwire wewe ndio JCM mugeithie wega tangeithiria mundu ucio wega mugeithie wega mugeithie wega munyite guoko wega ungihota geithia andu eri geithia andu atatu na nimegukena geithia andu eri atatu ici ni ngatho ngugucokeria kumaindi wanjitire waigire ndukaniga thina-ini na nginya umuthi uyu nunduirie ici ni ngatho ngugucokeria kumaindi wanjitire waigire ndukaniga thina-ini na nginya umuthi uyu nunduirie wĩhokeku waku no nyonaga era mundu okorwo na ngatho aine oguo wanjũĩ kuma ndĩndaya maitũ na magai makwo kĩgaĩra ũyũ wahana ndũcaragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire wanjũĩ kuma ndĩndaya maitũ na magai makwo kĩgaĩra ũyũ wahana ndũcaragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ inoguo we ici nĩ ngatho ngũgũcokeria mahinda ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkaniga thĩna-inĩ na nginya ũmũthĩ ũndũirie wĩhoke